Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ. Ũyũ nĩ thutha wake Pope Francis. Ũyũ nĩ mũtongoria wa kanitha wĩ ngumo na wĩgwatĩire wa Gathoreki. Nĩ thikũ tu ndare akoretwo akiuga nĩarĩkia kũrathima kĩhiko kĩa hũra ũmwe. Ũyũ nĩ atĩ mũtumia kwa mũtumia kĩhiko kĩao nĩ kĩrathime rĩu, kana mũthuri kwa mũthuri. Ũndũ ũyũ Akenya matinawoya na njĩra yagĩrĩire, nĩ makanĩte mũno nĩamu ti njĩra ĩrĩa ĩgĩbatiĩ. Niĩ kĩũria ndĩnakĩo nĩ gĩkĩ: Pope Francis nĩ ta arĩ mũtongoria wa makanitha mothe. Kũrathima kĩhiko kĩa hũra ũmwe hihi nĩ mũgarũ na watho wa kĩrĩkanĩro kĩega kĩa Mwathani? Gacoka ngoria, angĩkorwo nĩ agĩbatiĩ gũtũtongoria rĩ, atũtongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩte? Nĩ ciũria nyingĩ o niĩ ndĩreyũria o hamwe na andũ aingĩ. Mawoni ma andũ nĩ magĩkũranĩte na njĩra nene mũno. No ngũthomere woni wa abuatĩrĩri. Hena ũngĩ aroria haha akamwĩra ũyũ nĩ ngoma na ti Pope. Ũngĩ akaũria haha nĩ Mũthee Ngei wa Watoria. Ũcio ndũmĩrĩri ĩyo nĩ amũingĩra na gĩkĩro kĩnene mũno, to Mũthee Ngei augĩte kumania na hau arabuata ũgĩ wa Archbishop ũrĩa ũĩkaine ta Mũheria amũtongorie. Ngwĩciria ũyũ nĩ mũnene gũkĩra Reverend Ben, koguo agagĩbatara ũgĩ kumana hau igũrũ, yo tondũ mũndũ nĩ arĩ mũndũ ũrĩa mũtongoragia nĩguo kũheana kiugo gĩkĩ kĩega. Rĩu ũmenyo wa Pastor Ben wakĩmũkinyĩra mũico, agagĩbatara ũgĩ ũrĩa umanĩte na mũnene wake ũrĩa wĩ igũrũ wake. Hena woni ũngĩ haha ũkauga hakinyĩire hau andũ nĩ mehoere mũno na gũthoma Bibilia, nĩamu nĩ thikũ cia ithirĩro, namu nĩ thikũ cia ithirĩro hau tianga, to maũndũ marathiĩ maritũhĩte mũno. Arĩa tũrahũma gũtũtongoria na njĩra ĩbatiĩ nĩo maratũte. Ta Pope Francis kwaria ma nĩ mũgaro na watho wa mwene hinya. He woni ũngĩ wanjĩkĩra hinya haha na he challenge mũno. Angĩ makoria atĩrĩ, Jesũ to ndahikanirie, yani kĩhiko gĩake, status yake ya kĩhiko ndĩũĩkaine, kana Gathoreki magĩbuataga yo? Nĩamu angĩkorwo nĩo ningĩ maragĩbuata, Jesũ nĩ akĩhikirie mũthuri? Hagakorwo na kĩriga kĩnene mũno, amu tũkũhoya mwene hinya atũihũrie na ũgĩ na thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. O ihinda rĩngĩ ithuĩ nĩ twaumagara